Thank you muno murori wa Kurodia TV umuthi tugikumwana wa Laviva tugikungwira birthday ya Thigitho man korwo tegathe Tena uru baba yeni mwegoku ndegoko thank you baba ane njokire kuluma keki nake na nigukuona wina miaka igana wakinya miaka igana nigomera actually ndi mukuru muno no njokie ngatho muno nigukinya hau kinyite mundu ngienda kumenya miaka yakwa ri niathia subscribe hau uguo aya okay mwako ndroni kakoti karauga ati ma DJ na ma MC ni muthite mohiki meno muno kogo mwako uyu ri ona nyiri ndenda gukohiki wanyu we DJ Dibul mwako urabagatia nitwarikia birthday ri ndimwitire ruracio arafu twike uhikire ini mwako ukoretwo hana atia mwaka ndikoretwo wi muru riu tiga gukigitira ta covid mwako ucio ngi nona ndokire na lockdown na gukihingwo muno makiria andu makiaga wira tutwa mwako uyu andu matekia maikire maski na tukahoya Ngai muno kinguki kiambe kihere piu tucokererie kawaida yes ndrona luku umechapa mbaya okay inenyonaga kiratu giaku na ngofio ciaku no mwaka citwarane kana t-shirt na kiratu uniqueness yaku ri why the idea iko na atiriri muno ni nyendete ngofia so nyonaga na meno nginya ukina ka unique ni siga kungenda gupenya ginya wega so nyonaga ingidunga ngofia i sawa t-shirt the same na ngofia kana kiratu ikoragwo itonyo na nyendete muno rangi wa red muno nikionaga kaigi ndungije gitene rangi wa red ginya machine ciako na ki it's all about branding no ko brand yake ndona ma DJ maku guku wena DJ igana thini wa academy yaku na hihi ni mubango uri kuinago wigi academy yaku ndina ma DJ ige for now na actually na thukuru na ni okete hau thukuru hau kihuguro mona wa Ruiru na thaisi ndina student diagete student kuma that year na kuri makire mawira ndina muruta DJ Vincent akoragwo handu gwitagwo Ako TV ni fulani ndi ukimitaja ni undu wa wira wakwa na ningenaga muno nigukorwo ngikuria iheo icio cia mayu na ngona DJ thaisi ni uramukiruta wira ucio ungi ciugo ciaku cia mwisho kuri andu aria mokire gukungwira birthday yaku na hihi kuri nginya aciari aku kana andu makunyitiriire ungimera atia wa mbere ni gucokia ngatho kwi Ngai muno ni kuginyiria miaka iyo yakwa ndi nayo na wa keri ni njokirie maciari akwa ngatho muno niwe yetagwo nyina wa Ndiki na nyina wa na ithe wa Dibul kana ithe wa Ndiki sister ciakwa Shiro na Rose na makiria mafans makwa mothe na arata akwa othe haria mari na macokirie ngatho ni support na ndimwendete muno makiria thank you munigete wakwendithĩria birthday njega muno na nguhobu ntuguka ruracio no hiki mwaka uyu thank you nataka tukate keki nigetha ngorwo ngita aini aria ngitwi nao kamoko pia wewe nimekuona hata after this ni wewe unakuja hapa na tena wapi kelele ya kamoko tafadhali sasa DJ Dibul todo maundu make bado kidogo ukrama kwa nataka DJ Dibul ushike hii kisu alafu nawe DJ J-Rays utusaidie hii keki ni supu sana mnaiona DJ wenda wewe ulie wira waku ri ungitwa guthondekerwo keki ungithondekerwo hana twambiro ni ya DJ aya gotire wewe umeta majibu no advice na ndirenda atu ndio ni ndugu imeka nasema tuingie online na simu na leo hilo ni magotire Paulo akuneno kuna January babies happy birthday to you happy birthday dear happy birthday sasa nini watu wa Januari sasa lazima tuseme tutafanya nini ndio ile kabe jitu hapo ndio wale wa maitu tigagwe tigera wamo